Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Mbanjeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ nĩ athiĩte na mbere na gũtetera mũtaratara wa Mbanjeti na mahũthĩro ma thirikari, akiuga mbeca iria ihetwo honge ngũrani nĩ cia thirikari nĩ igũteithia kũgacĩrithia motungata macio kũrĩ muingi. Ndindi ũrĩa ũkwaragia kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Boimani gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Oronjoruok akinyaniria na kuuga no mũhaka marũgame na thirikari, gũkũ agĩtarĩria na kuuga thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 220 iria nĩ cia gũkuamũra tabarira cia barabara. Harĩ mbeca cia bũrũri iria tũragaya gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana cirathiĩ gĩthomo-inĩ, na harĩ gĩthomo-inĩ nĩ tũrongerera TSC ciringi birioni 26.3. Oho mũmbunge ũyũ augĩte thĩinĩ wa Mbanjeti ĩrĩa ĩratabarĩrwo irongoreirie kwandandũra motungata na tabarĩra ngũrani cia thirikari, akiuga mongereire ciringi birioni 2 mũbango-inĩ wa mbeca cia andũ akũrũ na andũ arĩa marĩ na mawathe. Mbeca iria tũheaga akũrũ aitũ na severely disabled and orphans nĩ mbeca nyingĩ irathiĩ gũkinya birioni over 35 billion. No nĩ tũrocokire tũrongerera birioni 2 hau kabere, tondũ nĩ mũĩ kũrĩ akũrũ aitũ twerire meyandĩkithie last year na severely disabled and orphans na makĩandĩkwo marĩ aingĩ. Nĩ tũrenda mweri ũyũ kana next month mambie kũrĩhwo arĩa mareyandĩkithie hivi karibuni. Ambunge Faith Gĩtaũ na Michael Mũcira wa Oronjoruok nĩ matetete na kuuga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nĩ gũcũngĩrĩirie gũkobobana gwa tabarĩra nyingĩ, rĩu makĩũria mbeca ici cia ũkũria wa matũra irekagĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tunataka hata sisi tupewe affirmative action. Maneno ya stima lazima hata sisi tuangaliwe, na kuomba na kusihi, wacha pesa ya stima tuweke kwa hii budget ambayo inakuja. We need affirmative action. Ega kuona duty ya andũ arĩa marareheirwo kuma na nja ikienda kũrutwo ngiri 2.5 million per container ethie ciringi milioni 3. Na kaũndũ kau ũkona andũ aingĩ magũrĩte indo iria ciĩ thĩinĩ wa poti thaa ici, indo icio marehete rĩrĩa ndore rarĩ igũrũ mũno. Nikio turenda kũmaririkania Kenya tondũ ni public participation ikoragwo igĩtwo harĩa mbere ya gũcenjia kaũndũ gothe kara affect andũ magetwo metha-inĩ makarĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi.